hari kuri ya biki mengi kie do na de ya kadu mala ta ari ta pa ro ke yo ta do na mo ta na shi bu na ko ko zei ni ni ye mo ki na ro ri ma ke nga ora ka goto na dimiti ni yo ka ibolo ta ka swa da swa shu ki ha ha ri e ta shu ha de yo ani ta yo ka do yo ani ta na ro If I can value the expense in your income, who will be able to put your money than the misuse of the natural jobs? Jadi, marito makwa jeta wodeji na demuhuru wa biashara na still ni niti ya mani wadu wa biashara wuko noni kugidija sija niko kinyete hatu kugidija uya kauti ya Nyandarua nikako kina kusanyo jiki muno na kauti ya kati niko kinyete kugidija uya kukia onkalao kekare hema dhina maiki muno na kinya kauti tukona tela disowni kugidija uya kizuru politics izue tutigiona kwa kuzi tutulea kugidija uya na nikio kitu kwa umiza giri ya shiana na tukadika adu na umagata izika kugidija uya kina adu tamagana matano kia adikite wira aduwalea medagi ya ngobe aduwalea matuze ijagira aduwalea maratogolela na aliatu adikite mafushirini there are over 500 aduwashio nituruwa ni megu zine kamuno na nituraza iza kaunti ya Nyandarua itogoretio ni mugaze ibuwa na kimemia atiga kwaliria hanene aikare thi na hivi tondu gutire hindi na njira ya kwirwa ati nikio kirare hegeko githinjiro giki tikio kirare hegeko githinjiro giki tikio kirare hegeko tondu ungirwa mwena uria ni kuri na estate ni kuri na gwa Catholic ni kuri na nyumba cia bankers ni kuri na ki nyumba icio ciothe cithurainite karuka mukuru kau karerwo ugo giko gitirarehwo ni githinjiro giki ni githinjiro githinjiro giti na iko kirarehe kiria magite gwika ni technology marare mwoni amali to makwajita gongene ni ndi muhuri biashara guku na wira wakwa ni waguthinja ri biashara umuthi kana matuko mathiagite nitukoretwo twina complain ya githinjiro na mwisho ne adu anema marokire ira maratwira githinjiro ni kigwate ni kuhingo no matina tiga matwandikira marwa ithu turaiguaga na media na radio ithuĩ tutiregete guthondeka githinjiro na titu tuthondeka githinjiro to titu tuthondeka githinjiro koni ithu tuthondeka githinjiro tungithondekete no aria ma concern aguthondeka githinjiro ni county government aria ni county government adu aria magirwo ni guthondeka githinjiro ni county government na county government nio turihaga igoti koguo andu acio nio magirwo ni guthondeka githinjiro wa keri andu acio angi mareta andu anema ni tutigage maundu mekwo wira wa mbere kuhanyuka ni central province yatuikire tario ithondekagirwo watho rĩu andu angĩ marumire na kũrĩa kũhanyũkia andu agĩkomba andu akũrĩa andu acuma ngũrũ rĩu ningĩ nĩ kũhanyũkia andu a maratathi na tũtimaiguaga magathiĩ kũrĩa kũngĩ tũmaiguaga me Nyĩrĩ tũmaiguaga me Nyandarua me Mũrang'a nĩ tũrenda kinya atongoria aitũ rĩu mokĩre matwĩre atĩrĩrĩ nĩ twamũcagũrie nĩgetha mũtwaragĩrĩrie rĩu nĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩenda kũninwo na nyũmba ingĩ cimomorwo thĩinĩ wa Central Province kaithuĩ tũthondekagĩrwo watho tondũ mawatho mothe mara implementerwo thĩinĩ wa Central Province nĩ tũrenda rĩu ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama tũmenye tũtirarega kũrũmĩrĩra watho no rĩrĩ nĩ tũtigage hingo ciothe kawatho kaumĩra andũ acio meihenya itheri gũka gũtũharaci andũ aya nĩ ahũri biacara andũ aya tĩci andũ aya nĩ kwĩrutĩra merutagĩra wĩra wao kwoguo rĩrĩa andũ aya wameheria andũ makĩria ma 500 megũcoka mathiĩ kũ